lifting up the name of Jesus. This is DJ Divine. It's DJ Divine, the Gospel Mixmaster. DJ Divine. Shira wa kinya
Divine, the Gospel Mixmaster. Ciarwo maitũ nĩerire andũ nĩagĩa mũgeni, koguo mũthenya ũkĩgakinya niĩ no ngainũka. Mwĩrĩ ũyũ wakwa niĩ nĩ hema na nĩrĩambũrwo, na hĩndĩ ĩrĩa rĩambũrwo thĩ no ndĩkambwo kũngĩ, na kũrĩa ngambwo ndĩkambũrwo tene na tene. Mwathani ndeithia kwĩharĩrie ngambwo muoyo-inĩ, ndikana riganĩrwo nĩ wanjĩtire.
akuhete na kirio kuhegeti gatume tiganirwo ni wajetiire uthamaki waku wirio wakwa nie ni hema na niriamburwo na indiria riamburwo thino nikambwo kuthi na kurie kambwo ndikamburwo tene na tene wathani ndeithia kwiharirie kambwo muoyo-ini maundu maria nie nyonaga mega ni thino guciraga tino kiruru kia maria me iguru tukigia na gukiririria na kumiriria tamenya ciĩranĩro ciaku we nĩ ũhingagia wirio wakwa niĩ nĩ hema na nĩrĩambũrwo na hĩndĩ ĩrĩa rĩambũrwo thino ndĩkambwo kũgi na kũrĩa kambwo ndĩkambũrwo tene na tene wathani ndeithia kwĩharĩrie kambwo muoyo-inĩ sikuranie na wega waku ndure ndirikanaga ni wanjĩtire wanjĩtĩire muoyo no thamaki wa gũtũra wirio wakwa niĩ nĩ hema na nĩrĩambũrwo na hĩndĩ ĩrĩa rĩambũrwo thino ndĩkambwo kũgi na kũrĩkambwo ndĩkambũrwo tene na tene wathani ndeithia kwĩharĩria gutire mukuru kigiao manene kana kirima ciraniro ciage kuhinga kayoyo wendare mithuki amumenye ati ndari thiea kuge wake no nginyo hinge tondu ni Ngai wi mubango eni akore ni githima kiuria wakaire mahinda maria ringikite hinya wake wakinya mwico Imanueli niwe githima ni ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tambũrũkia guoko oyaga mũthĩ-inĩ igũrũ kuma rũkũngũ-inĩ rwa tĩria ngamũninĩra hunyo wake ũrĩa mwagi na ndarĩ kĩndũ ũcio nĩ arutagwo kĩara-inĩ mũthithũ wake kuongererwo agakĩararamia makũmbĩ eni akore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Imanueli nĩwe gĩthima na kũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ arĩa ciana cia ngoriai we nĩwe ũtuĩkaga ithe wao arĩa ene tumia ndigwa agatua cira na kĩhoto arĩa metũragia ithono-inĩ atũmaga magĩe na mĩciĩ arĩa oĩ korokoro-inĩ akamaruta magĩe wĩyathi eni akore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Imanueli nĩwe gĩthima na kũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ ũtumia ũrĩa ũtarĩ mwana atũmagĩgĩre na ciana ũrĩa ririkanire Ana akĩmũrathimĩra Samueli atĩanagĩra maũthĩ Bethilehemu Efiratha kamũhĩrĩga-inĩ kanini nĩko koimire mũhonokia eni akore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Imanueli nĩwe gĩthima na kũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ. Follow on Twitter and Instagram at DJ Divine 254 and like the page DJ Divine on Facebook. DJ Divine on Facebook.
ciama ni akore ni githima kiuria wakaire mahinda maria ringikite inya wake wakinya mwisho Manueli niwe githima na kunyuo ni ngoro yakwa iria ndiruga ndoini ruru ndikarigikire njira-ini otoria nyoni cia rĩera-inĩ kanogagĩige ka makumbi na nĩaciheaga kuria ona ithuĩ nĩatũrũmbũyagia rũgendo rũngĩgĩta inya yakĩrĩrwo iraro nĩ thũ nĩ mwena wakwa ndingĩtorio ndĩ makĩria mamũhotani ni akore nĩ gĩthima gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte inya wake wakinya mũico Manueli nĩwe gĩthima na kũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndiruga ndoini rũrũ DJ Divine. Keda kumwira mutika genderere todona ndakwa nondi ukirai nyemugaga ndathirire nyemudaragira matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga waruo rwa muciari oiguaga rwawe riria waigua makinyururia na kujaririra no ni uyu aga ona ihenya ukadirikania ati we nowe na ndwamutigire thu ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenerere tondũ ona ndagwa no ndiũkirai nyumugaga nĩ ndathirire nyumũndaragĩra matuku mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga rĩrĩa marakĩnjũkĩrĩirio raihũhirio na ihenya ũrandũmĩra Paũlũ ũngĩ nĩguo anjũrie kĩũria atĩ ukiri mwena wakwa no kijukirira niguo ngundiragia na hinya wa guthii na mbere thu ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenerere tondũ ona ndagwa no ndiũkirai nyumugaga nĩ ndathirire nyumũndaragĩra matuku mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga Spin Lords Entertainment. Spin Lord Entertainment. Spin Lords Entertainment DJs. Ihoya rĩrĩa ngũkũhoya rĩtiamenyera takwa tondũ thũ ciakwa mwathi wakwa nĩndĩkĩtie kũmenya ũcoke ũhe ũũgĩ mũingĩ ndikanerũĩrĩre tondũ ũroiga mbarati yakwa kĩndũagĩrĩre thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenerere tondũ ona ndagwa no ndiũkirai nyumugaga nĩ ndathirire nyumũndaragĩra matuku mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga Ngai nĩ mwega kana mũno ona tukigosha mwathani tukimwina Ngai nĩ Ngai tukimwongoreria tondũ Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ kĩhoti wa maũndũ mothe na gũtirĩ ũndũ Ngai angĩremwo nĩ kwĩĩkĩra no Ngai ndangĩhota kwĩgoca na nĩkĩo tũrĩkoragwo haha tukĩmũgoca hĩndĩ ciothe matukũ marĩ mothe twĩna DJ Divine. DJ Divine. Ngai nĩ mwega ndahana mũndũ ona weriraga kuohera kuhonia mĩrimũ yothe na kariganĩrwo nĩ wehia Ngai nĩ mwega ndahana mũndũ ona weriraga kuohera na gakũhonia mĩrimũ yothe
ciarwo rĩngĩ honoke Ngai nĩ mwega ndana mũndũ ona weriraga kuohera na gakũhonia mĩrimũ yothe na kariganĩrwo nĩrĩ wehia Aurarimu nyariri wa kanitha ndarĩ marĩtha marĩ-inĩ arorete ndameciria kanyarire kanitha akiumĩrĩrwo nĩ mwathi Jesũ mũtheri mũnene na mũgambo Paulo akĩigua ciugo cia Jesũ akĩnyihia na kĩhonokio Ngai nĩ mwega ndana mũndũ ona weriraga kuohera na gakũhonia mĩrimũ yothe na kariganĩrwo nĩrĩ wehia Ngai nĩ mwega ndana mũndũ ona weriraga kuohera na gakũhonia mĩrimũ yothe na kariganĩrwo nĩrĩ wehia Maginda linyari mumaraya Dahabari mu tumia mumaraya Iberira Jesu akimahono Jesu nyareta ariano Mukari wa maheke uruko Takame yake nire na hinya Wakoni na mbeli ndana mũndũ ona weriraga kuohera na gakũhonia mĩrimũ yothe na kariganĩrwo nĩrĩ wehia Ngai nĩ mwega ndana mũndũ ona weriraga kuohera na gakũhonia mĩrimũ yothe na kariganĩrwo nĩrĩ wehia Rĩrĩa Jesũ atũraga gũkũ thĩ ĩno nĩahonagia mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ ona kanina mawonje mĩthemba ona mũthĩ ũyũ Jesũ ena hinya wa gwĩka ta ũrĩa twĩrĩkaga rehe mĩrimũ yaku ya mwĩrĩ na ya ngoro Jesũ akũhonokie Ngai nĩ mwega ndana mũndũ ona weriraga kuohera na gakũhonia mĩrimũ yothe na kariganĩrwo Spin Lords Entertainment DJs. Samueli Dutiagira atuma uthi nikyo tirikia niwega kai niku
nikio ndirikiha arata kuothe aria twendaine hamwe na ciari akwa kwĩnjĩngiũka matiganĩrie nowe ndũtari ũguo nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtiagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtiagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha hĩndĩ ya ikeno na ya maithori ũrogĩkumagio rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ ũrokĩgocagwo nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtiagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtiagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha. Follow on Twitter and Instagram at DJ Divine 254 and like the page DJ Divine on Facebook. DJ Divine on Facebook. DJ Divine on Facebook. DJ Divine on Facebook. Nina mwĩhoko nikona Jesu ndatura harĩwe rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakira ngamoinĩra igũrũ nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtiagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha Jehova ndakũgoca na ngoro yakwa ona meciria makwa na mwĩrĩ wakwa nĩndoiga wĩ mũthingu o we wĩ wiki na igũrũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ tondũ we wĩ mũnene rĩtwa rĩaku rĩ muoyo we wĩ wa magegania It's DJ Divine, the Gospel Mixmaster. ndatoire ndĩũragia na ngoro yakwa Ngai wakwa mũtheru woimire naku mbere yaku kũmbathĩ ĩno na igũrũ we Ngai ũyũ mũtheru waikaraga ku nĩ tondũ we wĩ mũnene rĩtwa rĩaku rĩ muoyo we wĩ wa magegania nĩ tondũ we wĩ mũnene rĩtwa rĩaku
hear this. Now hear this. Every
Gospel Mixmaster. Nyamara
Lords Entertainment DJs. Divine. Entertainment.
Sports Entertainment. Twitter and Instagram at DJ Divine 254 and like the page DJ Divine